Maritwa njĩtagwo Steve Kirumba na tũciaranĩirwo na mũthoni wa Kirumba nĩwe ũnjokete, na mũthenya wa kiumia rĩrĩa mũtino ũyũ wekĩkire nĩ twarĩ gwake mũciĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho thutha wa baba gũkorwo atekũigua wega, na nĩ twetete arata anini na family nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra mathaa ma mĩaraho andũ moima kanitha-inĩ, na koguo twarĩ andũ ta 15 agima na ciana nini o ta ciana ta 10 cia marika ngũrani. Na Theo nĩ makinyire ngwĩciria marĩ ageni a mũico mena aciari, ageni akerĩ kana agatatũ a mũico, na arĩ mwana mũkeni mũno tondũ nĩ atwaraga tũkari kũu. He was a very curious child, you could tell. Mũtino nĩ wekĩkire, na rĩrĩa twacokire kũ realize twĩna Gigi nĩ oire ngari yake, na tũkĩona nĩ wega tũmũguthũkie thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ AAR. Rĩu niĩ twĩna mwanake ũngĩ nĩ ithuĩ twarĩ na mwana thutha, na Gigi nĩwe watwaraga ngari, na nĩ wendi wa Ngai mwana ũyũ nĩ angĩrahurũkire ihinda rĩu, no korwo nĩ mĩtũkĩ ya gũtwarithia ngari kana mĩtũkĩ ya gũtangĩkĩra mwana, ndirĩ na nganja mwana ũyũ angĩrĩ muoyo, tondũ ndanatwarithia ngari, ndanakuo nĩ ngari, na ndirĩ ndona ngari ĩthiĩte na thibindi ĩrĩa Gigi atwarithirie ngari nayo. Nĩ mũhecimiwa, ena ndereba, ena maũndũ maingĩ, but he took it upon himself to drive the car because the situation necessitated that you forget your position, you forget whoever you are, and come to the rescue of the young child. And when we go to the hospital, it was very devastating, and we've never been so broken. We've never been so broken. And for the parents, we feel your pain. We feel your pain. We were together till 3 at night. And we really feel your loss, because he is our son. He is the age of our children. And we were there when it happened. But somehow, he slipped from the vicinity of all of us. So when we see andũ agima, andũ mahekete gĩtĩo in the society, makĩgeria gũkama na tragedy ya gĩkuũ kĩa mwana, you don't do that to people who are vulnerable. You might have your beef with people. No mwana ona mũndũ o wothe ahurũka nĩ akwenda karekwo akahurũka na thayũ. And so I would want us to urge our people to practice basic decency. Rĩrĩa andũ mararĩra, tiga kũmongerera ruo, manengere ngacibũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ũngĩona ndũkũmanengera ngacibũ, kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ, ũtuaga maũndũ na kĩhoto. Mbara ĩrĩa ĩbangĩtwo yerekeirio mũthoni wa Kirumba mena Gatonyo wa Mbugua. Wa mbere mbara ĩyo nĩ ĩranjonora mũno, tondũ broka iria ciothe cirahũra Gatonyo na Baby Top ciothe nĩ Agĩkũyũ aitũ. Agĩkũyũ aitũ arĩa matuĩkire wa Ndahuhu ũrĩa wendagia mwana nĩ ũndũ wa irio cia nda. Nĩ tũramuona mũkĩgamba mũno gũkũ mĩtambo-inĩ mũgĩkiugaga ũrĩa mũthoni wa Kirumba mena Gatonyo atĩ mara incite rũrĩrĩ. Ndakũmũria kĩũria kĩmwe hinga ici. Nĩ tũkoretwo na andũ me gũkũ, andũ arĩa makoretwo magĩprofile Mũgĩkũyũ o mũthenya, makĩ-incite kabira iria ingĩ against Mũgĩkũyũ, na tũtiguaga mũkĩaria. Tũraĩ na Omar Hassan mũthenya ũngĩ, takataka ici mwakirire kimũtiaririe. He mũmbunge etagwo Peter Karuma
urutagia mwiko rucini agatukithia nake wa kuria Homa Bay mutiaragia he andu maguku mitambo-ini anake mehaha nyamu itagwo bunge la mwananchi mako mahetwo wira wa kurumia mugikuyu na kumu profile o muthenya na mutiaragia na nyamu cio iture ndaguku muno nginya ukira Kameme he mundu itagwo Robert Arai MCA weha Nairobi okira na ithu atukithia na ithu na mutiaragia he seneta itagwo Cheriot Alon na andu angeige he mubunge itagwo William Kamket wa kuria Tiati ndaikigwa tetete mugikuyu mundu ucio no mukiraga ki niki kiratuma riria mugikuyu aria neyuriria na riria mugikuyu ahingurwo maitho ni aria mena platform tagatonyena wa Kirumba niguo mugia tunua twa kwaria ni undu wa 2,3 wiki tubesa twa igoto mwaneana ruriri mwahuthirwo kunina wenzenu na mutiramenya gikabukire rutu agatuhurira turi agikuyu ndakaririkana ni amuhea wira mukahoranirio hau andu tono magia hakiri tondu ria thirikari nenda kuhura mugikuyu wothe yenda kuhura Gachagua yenda kuhura Uhuru ihuthiragwo wa gikuyu ndugakora thirikari no rikurutete mujaruo ahure mugikuyu gukwe buroga ciageire ng'aragu taki na bunge aria matari mitwe miega akururia acio no mahuthiragwo gutura guku uguo mahura gikuyu wenzao nigetha meyendithiririe ekwira andu aitu mubango wiho wa kunyihia thauti ya mugikuyu mbere ya 2027 turawonera 18 na mwiko ni atiganirio ni andu aria thurire abunge aitu ni mathirio riri na executive gicigo kinene kia bunge Mount Kenya ni aria matwendetie okorwo ni thirikari nene gutire mundu witu ku wa tunyita guoko andu amatigitwo na thauti ni a Baby Top agatonye ucio na aria meko mitambo-ini akariuki wa kiruga na aria angi na tutigwitikira gukirio koguo arahe tofia atutire gukigamba mitambo-ini hari ithwe icio ni mboe ciraria igwa na mundu wothe wa kuhutia Baby Top mundu wa kuhutia Gatonye mundu wa kuhutia mugikuyu witu uria wina thauti iyo ni thu ya ruriri ucio tukumutwara Kirinyaga akejagirwo kuu ni ngoma. Politics is making us stupid. I stand here today to tell you, Muthoni is my friend. And I have no apologies to make about it. Like every other human being, Muthoni has her weaknesses, but she's my friend. And Muthoni, yes, sometimes takes a microphone and hits a man that I support, called President William Ruto. But that does not make Muthoni my enemy. Neither does that make Muthoni an enemy of the president. Please learn to fight your political battles and to stay with your political friends and your political enemies. But do not choose our friends and do not choose our enemies. When I was kidnapped in 2021 and injured, this Muthoni took her phone. She sent money to me. She visited me to hospital. She came and prayed with me in the house. How can she be my enemy? How? You have to stop it, because time has come that even us, we are scripting our political future beyond these political arrangements. And we will need everyone. We will not make enemies because they are your enemies. We will not mourn a child of a friend on the basis of who you support and who you do not support. We will fight the ideas that Muthoni has. Muthoni akishika microphone aseme affordable housing, nani alisema anataka nyumba. We will fight that idea by telling her, just like the young one you have come to mourn today,
Jesus' last promise before he went to heaven was that he has gone to prepare a house for us. We will tell Muthoni, Jesus went to prepare for us a house, just like William Ruto is making for us houses here in Kenya. We will fight her ideas, but we will not fight Muthoni. Anyway, I think I've said enough. Prophet Albert Camus once said, do not walk in front of me, I may not follow. Do not walk behind me, I may not lead. Just walk beside me. Peter, just like JJ said here, we will walk beside you. We will be together with you. We will not stop here, we will continue. I had to suspend some campaigns which I'm working on in somewhere in Olkarao, just to come and sit with you, because you are a true friend and you remain a true friend. To those others who think they have any sort of power to choose our friends, to you I say, shame on you. God bless you and keep you. Unfortunately, you have to address an issue today. I think politics is making us stupid. I stand here today to tell you, Muthoni is my friend. And I have no apologies to make about it. Like every other human being, Muthoni has her weaknesses, but she's my friend. And Muthoni, yes, sometimes takes a microphone and hits a man that I support, called President William Ruto. But that does not make Muthoni my enemy. Neither does that make Muthoni an enemy of the president. Please learn to fight your political battles and to stay with your political friends and your political enemies. But do not choose our friends and do not choose our enemies. When I was kidnapped in 2021 and injured, this Muthoni took her phone. She sent money to me. She visited me to hospital. She came and prayed with me in the house. How can she be my enemy? How? You have to stop it, because time has come that even us, we are scripting our political future beyond these political arrangements. And we will need everyone. We will not make enemies because they are your enemies. We will not mourn a child of a friend on the basis of who you support and who you do not support. We will fight the ideas that Muthoni has. Muthoni akishika microphone aseme affordable housing. Barere vagitwo yerekeirio Muthoni wa Kirumba mena Gatonyo wa Mbugua. Wa mbere bare onera njonora muno tondu broga iria ciothe cirahura Gatonye na Baby Top ciothe ni agikuyu aitu aria matwikire wanda huhu uria wendagia mwana ni undu wa irio cianda. Nituramuona mukigamba muno ku mitambo-ini mukiugaga uria Muthoni wa Kirumba mena Gatonye ati mara insight ruriri. Ndakumuria kiuria kimwe hinga ici. Nitukoretwo na andu me guku. Andu aria makoretwo magi profile Mugikuyu o muthenya. Maki insight kabira iria ingi against Mugikuyu. Na tutigua mukiaria. Turaina Omar Hassan muthenya ungi. Takataka ici mwakirire kimutiaririe. He mubunge etagwo Peter Karuma urutagia Mugikuyu rucini agatukithia nake wa kuria Homa Bay. Mutiaragia. He andu maguku mitambo-ini anake meha nyamu etagwo bunge la mwananchi makoma mahetwo wira wa kurumia Mugikuyu na kumu profile o muthenya na mutiaragia na nyamu cio iture ndaguku muno nginya ukira Kameme. He mundu etagwo Robert Arai MCA we ha Nairobi okira na ithu atukithia na ithu na mutiaragia. He seneta etagwo Cheriot Alon na andu angi he mubunge etagwo William Kamket wa kuria Tiati ndaikigwa tetete Mugikuyu mundu ucio no mukiraga ki niki ngiratuma riria Mugikuyu aria neyuriria na riria Mugikuyu ahingurwo maitho
ni aria mena platform tagatonyena wa Kirumba niguo muge atonua twa kwaria ni undu wa 2,3 wiki tubesa twa igoto mwaneana ruriri mwahuthirwo kunina wenzenu na mutiramenya gikabu kiria rutwa gatuhurira turi agikuyu ndakaririkana ni amuhea wira mukahoranirio hau andu tono magia hakiri tondu ria thirikari nenda kuhura mugikuyu wothe yenda kuhura Gachagua yenda kuhura Uhuru ihuthirago wa gikuyu ndugakora thirikari no rikurutete mujaruo ahure mugikuyu gukwe buroga ciageire ngara gutaki na bunge aria matari mitwe miega akururia acio no mahuthiragwo gutura guku uguo mahura gikuyu wenzao nigetha meendithiririe ekwira andu aitu mubango wiho wa kunyihia thauti ya mugikuyu mbere ya 2027 turawonera 18 na mwikuyu ni atiganirio ni andu aria athurire abunge aitu ni mathirio riri na executive gicigo kinene kia bunge ya Mount Kenya ni aria matwendetie okorwo ni thirikari nene gutire mundu witu kuwa tunyita guoko andu amatigitwo na thauti ni a Baby Top agatonye ucio na aria meko mitambo-ini akariuki wa kiruga na aria angi na tutigwitikira gukirio koguo arahe tofia atutira gukigamba mitambo-ini hari ithwe icio ni mbo ciraria igwa na mundu wothe wa kuhutia Baby Top mundu wa kuhutia Gatonye mundu wa kuhutia mugikuyu witu uria wina thauti iyo ni thu ya ruriri ucio tukumutwara Kirinyaga akenjagirwo kuu ni ngoma.